Tunakuabudu
heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, tukupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Ewe Mungu umetukuka asubuhi ya leo, tunakuambia ni asanti kwa ajili ya wema wako na fadhili zako ambazo umekuwa pamoja nasi. Tunachukua fursa hii kukushukuru wewe na hata kuinua jina lako, tukisema kuna Mungu mwingine kama wewe, Jehova Jire. Asubuhi ya leo tunakuambia ni asanti kwa ajili ya afya nzuri ambayo umetupa asubuhi ya leo. Tunakuambia ni asanti kwa ajili ya kutupa nafasi nyingine ya kuwa hai asubuhi ya leo. Tunakuambia ni asanti kwa ajili ya kutupa nafasi nyingine ya kunyagisha miguu yetu katika madhabahu yako asubuhi ya leo. Tunakuambia ni asanti, tunashukuru jina lako, tunainua jina lako asubuhi ya leo, tukisema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, maana hakuna mwingine kama wewe. Si mambo mazuri ambayo tumeyafanya asubuhi ya leo, si jambo nzuri ambayo tumekufanyia asubuhi ya leo, bali ni mkono wako umekuwa pamoja nasi. Ni mkono wako umekuwa pamoja nasi, ni wema wako umekuwa pamoja nasi, ni nguvu zako zimekuwa pamoja nasi, ni huruma zako ndizo ambazo zimefanya tuwe tumefika mahali hapa siku hii ya leo. Tunashukuru jina lako na tunainua jina lako Yesu Kristo, tukisema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa na hata utukufu, maana hakuna mwingine kama wewe. Tumeomba mkono wako wa burandi, Jehova Jire. Tunaomba mkono wako uliye na nguvu, tunaomba mkono wako uliye na wema, tunaomba mkono wako uliye na uwezo wa kufanya kila jambo. Tunaomba asubuhi ya leo upelekane pamoja nasi, ukaweza kuwa pamoja nasi, ukaweza kuunanisha pamoja nasi asubuhi ya leo. Jehova Jire, tumekuomba tu ukubali tujiitanishe na jina lako, ukubali tujiitanishe na wema wako, ukubali tu tujiitanishe na nguvu zako Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tumekusihi tu Baba yetu, tumekuomba asubuhi ya leo, kubali kuenanisha pamoja nasi, kubali kuenanisha na miguu yetu Jehova Jire. Tumekatana na anga yote ya kufanya ugumu wa nyimbo Jehova Jire. Tumekatana na anga zote ambazo zinakuja kuharibu anga yako Jehova Jire, tusikuabudu wewe Jehova Jire. Tumeenda kinyume naye asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba tu nguvu zako, tumeomba tu huruma yako, tumeomba tu wema wako uwe pamoja nasi asubuhi ya leo, maana kuna mwingine kama wewe Jehova Jire. Twagushokeria ngatho ni undu gutirigio gitawe Yesu Kristo. Twahoya tu guoko gwaku Ngai gukorwo kwe hamwe na ithuĩ, gutorane hamwe na ithuĩ mutura muoyo. Twaguthaitha tu ruci-ini rwa muthi, witigire tu kuigua makaya maitu, witigire tu kuigua tu tugigukaira tu mutura muoyo, witigire tu tuigua mutura muoyo, tugikwambararia we tu mutura muoyo. Ona twaguthaitha tu mutura muoyo, witigire tu guthaithika ruci-ini rwa muthi ni undu gutirigio gitawe Yesu Kristo. Ni aingi mutura muoyo mokirire mawira-ini mangi mutura muoyo matari na bata nawe Ngai, no ithu twi haha gukwambararia wewe tu, ithu twi haha mutura muoyo guguthaitha tu ruci-ini rwa muthi, witikire gutwarana hamwe na ithuĩ, witikire kuigua makaya maitu ruci-ini rwa muthi Ngai. Twahitha ngoro iria tuguthathai hamwe nacio ruci-ini rwa muthi, twaciniana na kuri we Ngai, witikire gututwarana hamwe nacio, witikire gutuga ngoro icio, witigire kwambararia ngoro icio, witigire kuhonia ngoro icio ni undu gutirigio gitawe Yesu Kristo. Witigire kwaranaria hamwe na ngoro ciao ni undu gutirigio gitawe Yesu Kristo. Kwina aria magwetereire njira-ini ya guguthathaia we tu mutura muoyo, kwina aria magwetereire tu njira-ini tu ya guguthaitha wewe tu Ngai, kwina aria magwetereire tu we mutura muoyo njira-ini ya gukuhoya tu Ngai. Twaguthaitha tu wionanie mutura muoyo ruci-ini rwa muthi kugerera ngoro ici cia andu aku mutura muoyo. Twahoya guthaitha tu witikire kwarania hamwe nacio, witikire gutuga ngoro icio,
Wĩtĩkĩre kwaramia ngoro icio, wĩtĩkĩre kũhingũra meciria mao, wĩtĩkĩre kũhingũra maitho mao, nĩgetha magwĩcirie we kana magũtaũkwo we makĩria ma ũrĩa makũĩ mũtũũra muoyo. Nĩ ũndũ gũtigwĩta Jesu Kristo, twagũthaitha tu tũkĩambĩrĩria, twahoya tu guoko gwaku mũtũũra muoyo, twahoya favor yaku tũkĩambĩrĩria ibada ya ũmũthĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtũũra muoyo thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru mũtũũra muoyo. Twagũthaitha tu wĩtĩkĩre gũtũrana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre tu mũtũũra muoyo, favor yaku Ngai, princess yaku mũtũũra muoyo ikorwo we hamwe na ithuĩ tu mũtũũra muoyo. Umĩtĩkĩrie tu itũrane hamwe na ithuĩ tu mũtũũra muoyo, nĩgetha mũtũũra muoyo tũkinyie message ĩrĩa we kana tũkinyie ndũmĩrĩri ĩrĩa we ũrenda ikinye mũtũũra muoyo. Nĩ ũndũ gũtirĩ gũgĩtawe Jesu Kristo, weka ũguo ngũmona ũgocirwo ũgũcokerera, weka ũguo tu mũtũũra muoyo ngũmona ũgocirwo ũgũcokerera. Wĩtĩkĩre tu mũtũũra muoyo gũtũrana hamwe na ithuĩ, nĩguo twagũthaitha tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũgatũrekererie mũtũũra muoyo, ndũkahithe ũthiũ waku Ngai, wĩtĩkĩre tu kwĩonanie thĩinĩ witũ mũtũũra muoyo. Sisi tuko mahali hapa, tumekubali ututumie kama chombo chako Yesu Kristo, tumekubali ututumie kama chombo chako, tumekubali utumie midomo yetu kama chombo chako Yesu Kristo, tumekubali utumie mioyo yetu kama chombo chako Yesu Kristo. Tumekuomba asubuhi ya leo, kubali tu Yesu kupelekana pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Bwana asifiwe sana. Amen. Muthikiria wa Theophilus TV haria hothe uri, haria me thiini wa Facebook, haria hothe me thiini wa YouTube ya Our Mom, na haria me TV ya Theophilus TV, Mwathani agocwo. Tumwendete na wendo wa Mwathani, na ni mucini rwega Ngai atuhe nigetha turoke haha, nigetha tumwambarari hamwe, tumugoce, tumwira ni agiriire ariguo undu uria watumire turute Misiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitukwenda guthoma maandiko me thiini ibuku ria Romans chapter 12 kana Aroma 12, na maandiko maroiga uguo: tondu wa maundu macio ariũ a ithe witũ ndamũthaitha ni undu wa uria Ngai ana muiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona na rĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩguo ũtungata wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya Gĩthũngũ roiga atĩ I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your reasonable act of worship. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuruta mĩĩrĩ itũ ĩta igongona rĩa kwambararia Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. No tũhe Ngai indo iria ingĩ ciothe, na aroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms chapter 50 atĩ ndarabatara ona igongona rĩa njino, ndararĩbatara, no kĩndũ kĩrĩa arabatara ngoro theru, a broken and a contrite heart. Aroiga atĩ give thanksgiving to the Lord and pay your vows to the Most High. Vows iria waigire kuma ũkĩambĩrĩria atĩ nĩ nguoya mũtharaba wakwa na nũmĩrĩre Jesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩ we present our bodies, twĩrute mĩĩrĩ itũ rĩta igongona rĩrĩ muoyo mbere ya Ngai, tondu rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka mbere yake. Bwana Yesu asifiwe sana. No tũhote kũhe Ngai indo iria ingĩ ciothe, no tũngĩaga kũruta mĩĩrĩ itũ ĩta igongona itheru mbere ya Ngai, tũtingĩhota kwagĩrĩra mbere ya Ngai. Mwathani agocwo. Tumurutĩre indo iria ciothe twĩ nacio thĩinĩ witũ, kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo thĩinĩ waku mũrutĩre nginya mwĩrĩ waku, atĩ ona gwatuĩka atĩ nĩ ũkũhũrwo mahiga nĩ ũndũ wake nĩ ũgwĩtĩkĩra, no ndũkana mũbitũre mũthenya ona ũmwe. We present our bodies as a living sacrifice, holy and acceptable, which is the only reasonable act of worship. Rĩu nĩrĩo igongona rĩrĩa Ngai atangĩrega. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Psalms 51 that ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera, ĩyo Ngai ndangĩhota kũmĩira. Ngoro ĩrĩa ĩneanĩte fully to the Lord, mũndũ ũtetigĩirie kĩndũ ona kĩ, ĩneanĩte completely kwĩ Mwathani. Bwana Yesu asifiwe sana.
riri nĩ igongona rĩrĩa Mwathani arenda tũmũrutĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Twahota kũmũrutĩra mbeca na tũmũrutĩre indo iria ingĩ ciothe, no tũngĩaga kwĩruta mĩĩrĩ itũ, if we don't sacrifice ourselves because of Christ, he maũndũ matekũhinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ kĩrũ nĩ igongona rĩrĩa Ngai atangĩtĩkĩra kũrĩrega. Bwana Yesu asifiwe sana. Atĩ igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩguo ũtungata wa ũhegu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Ũyũ nĩguo ũtungata ũrĩa wa ũhegu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Rĩrĩ nĩ ũtungata ũrĩa Ngai atangĩhota kũrega. Ngai ndangĩhota kũrega mũndũ wĩrutĩire mwĩrĩ wake, akĩrutĩra indo iria ingĩ ciothe thĩinĩ wake nĩgetha amũtungatĩre. Ngai ndangĩhota kũmũrega. Mwathani agocwo. May God bless you so much, mũthikĩrĩria wa Theophilus TV. O tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai, na tũgĩthiĩ na mbere o tũkĩmwĩraga nĩ agĩrĩire, tũmenye atĩ mĩĩrĩ itũ tũmĩrute ĩta igongona rĩa muoyo. Tũrute mĩĩrĩ itũ completely ta ũrĩa arutwo mekire after Jesu omatiga, merutĩire kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo. Na Jesu akiuga harĩ what profits a man if he gains the whole world and loses his own soul. Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wendaga muoyo wake nĩ kũũra ũkamũũra, no mũndũ ũrĩa ũteaga muoyo wake nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, ũcio nĩ akawona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ tondũ ti kũũte ũraũte. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes chapter 12 ikoiga atĩrĩrĩ, chapter 10 ikoiga, cast your bread upon the waters and you shall find it after many days. Ũte mũgate waku maaĩ-inĩ na nĩ ũkawona thutha wa matukũ maingĩ. Tondũ ti kũũra ũkaora, no ũkawona. O ũrĩa Jesu oigire, ũrĩa ũteaga muoyo wake nĩ tondũ wakwa kana nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ, ũcio nĩ akawona. Bwana asifiwe sana. Arutwo makiuga ithuĩ twatigire indo iria ingĩ ciothe nĩgetha tũkũrũmĩrĩre, tũkaheo kĩ? Akĩrwo karĩho maita igana rĩmwe gũkũ thĩ na maita igana rĩmwe kũ igũrũ. So hĩndĩ ĩrĩa tweruta completely, twehotha kwĩ Ngai, nĩ hakoragwo na igai inene mũno rĩrĩa Ngai akoragwo tũigĩire. Mũndũ wothe wĩhothete, Ngai nĩ akoragwo kũigĩire igai rĩmwe rĩnene mũno thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Mwathani athiĩ na mbere akĩmũrathimaga, o mũgĩthiĩ na mbere na kwĩhotha mĩĩrĩ yanyu ĩta igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa ũhegu mbere ya Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmwambararia. Menya to kuoya moko na igũrũ na kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire, no nginya we mwenyewe ngoro yaku na mwĩrĩ waku nĩ wĩhothete completely, ũgatuĩka igongona rĩtheru mbere ya Ngai. Maũndũ marĩa mothe wĩkaga magakorwo me maũndũ matheru. Maũndũ marĩa mothe wĩciragia magakorwo me maũndũ matheru. Maũndũ marĩa kũrĩa guothe ũthiaga ũgakorwo nĩ ũrahota kũ represent ũthamaki wa Ngai. Mwĩrĩ waku ũkawĩruta, ũkehotha. He rwĩmbo tũinaga rũiga, kwĩheana biũ, kwĩheana biũ harĩ Jesu mũhonokia, kwĩheana biũ. Atĩ kwĩneana biũ harĩ Jesu mũhonokia wakwa, gũtirĩ kĩndũ ona kĩngũtigia na thutha, ngũheana completely. Ino gospel ino kana topic ino ya sacrifice nĩ ĩrĩa yoyaga indo ciothe kuma kũrĩ we, no ĩgacoka ĩgakũhe indo ciothe. To mwanake ũrĩa woririo nĩ Jesu atĩrĩrĩ, akĩmwĩra nĩ ngenda kwamũkĩra ũthamaki wa Ngai, akĩmwĩra thi wendi indo iria ciothe wĩ nacio, no hĩa thĩinĩ ũcoke ũkĩũnũmĩre, nĩ ũkwĩigĩra igai igũrũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tweneana indo iria ciothe twĩ nacio, nĩ igai twĩigagĩra igũrũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai mũrathime na mũthiage na mbere na kũmwĩka wega thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa worship, na Ngai mũrathime na mwĩke wega. God bless you abundantly. Moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, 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 moyo wangu wakutamani Baba, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani.
nakubariki unibariki Bwana, nakubariki unibariki. Moyo wangu wakutamani Baba, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani. Asubuhi ya leo tunakuambia moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani. Unapoinua niinue Baba, unapoinua niinue, unapoinua niinue Bwana, unapoinua niinue. Moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, tunakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani. Moyo wangu wakulilia Baba, moyo wangu wakulilia, ninakuhitaji asubuhi ya leo, moyo wangu wakulilia Bwana, moyo wangu wakulilia. Unapokumbuka nikumbuke Baba, unapokumbuka nikumbuke, usinipite Baba, unapokumbuka nikumbuke Baba, unapokumbuka nikumbuke. Moyo wangu wakutamani Baba, moyo wangu wakutamani, nikutumikie Bwana, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakuinua Baba, moyo wangu wakuinua, tunakuinua asubuhi ya leo, moyo wangu wakuinua Bwana, moyo wangu wakuinua. Unaponya Baba, ponye Bwana, unapoponya niponye, unapoponya niponye Bwana, unapoponya niponye. Asubuhi ya leo moyo wangu wakutamani Bwana, moyo waponya niponye, uniponye asubuhi ya leo, moyo waponya niponye Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, tunakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani Bwana, tunakuinua Baba yetu, moyo wangu wakutamani Baba wa mbingu, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, ninakutamani Baba, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, ninakuinua Baba, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, nena na roho yangu Baba, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, nena na maisha yangu Baba, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, sina mwingine, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani.
wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani. Tuko mbele zako asubuhi ya leo. Moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Baba, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani. Hatuna mwingine wa kutegemea ni wewe tu. Moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, tunakutamani Baba, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani. Haleluya, ni wewe tunatamani asubuhi ya leo, ni wewe tunategemea, msaidizi wetu Bwana, ni wewe uwezo wetu, Mungu wetu, ni wewe Baba yetu. Asubuhi ya leo tunakuinua, tunakutukuza Baba yetu, mioyo yetu inakulilia asubuhi ya leo. Umetuwezesha Bwana, umetupa siku ingine Bwana, kuna mambo tunahitaji ukatutendea, mioyo yetu inakutamani Bwana. Unapowakumbuka wengine asubuhi ya leo, usipite huyu mama asubuhi ya leo, usipite mzee kijana Bwana, hata watoto asubuhi ya leo Baba yetu, tunakushukuru, tunakuinua, mioyo yetu inakutamani Baba yetu wa mbinguni. Wasahili heshima na utukufu. Jina lako liheshimiwe asubuhi ya leo. Moyo wangu wakutamani Baba, moyo wangu wakutamani, tunakutamani ututendee. Wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani. Tumesongea mbele zako Baba, moyo yetu wakutamani Bwana,
nyosha mkono wako. Mungu anayejibu maombi ni wewe tu. Watu Baba Yesu, wauone asubuhi ya leo na maisha yao yote walisifu jina lako. kwa huyu aliye mgonjwa, Baba yetu wa mbinguni, Baba wa mbinguni, akiwa kitandani chake, Baba yetu, nyosha mkono wako. utamhurumia, utamponya Baba. Watu Walio Baba na uchungu, wauone kisha Baba ukiwaponya, walisifu jina lako. huyu aliye gerezani, tunaomba Baba ametubu dhambi wa zake, mbinguni, wengine wamekelewa makosa, nyosha unawatetea, mkono wako. unawatetea wanyonge asubuhi ya leo, Watu Baba yetu wewe. wauone Kisha ukiwatendea Baba yetu, walisifu jina lako. pia nami asubuhi ya leo ninakuomba Baba wa mbinguni, oh, maisha yangu nyosha nitakuona Baba, mkono wako. kisha Baba ukinitendea, Watu wauone tamani Baba yangu, walisifu jina lako. Baba yetu wewe, Baba wa mbinguni, Baba yetu, nyosha mkono wako. maisha yetu wewe, Watu wauone walisifu jina lako. Baba yetu, Baba wa mbinguni, nyosha nyosha mkono wako. mkono wako wa huruma na uponyaji, Watu wauone asubuhi ya leo Mwokozi Yesu, walisifu jina lako. hawa wapendwa ambao Bwana umeambia siku ingine wanashindwa wafanye nini, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Watu wauone walisifu jina lako. Reka yoshejagia maondo rushire romuthine turambararia Ngai, nyosha mkono wako wa huruma Baba, guoko gwaku kwinyana nĩ kũrĩ ũhoti wao, wocenjagia maondo we wa mwanya, Eniwe Ngai, muthemba mwega, gotwethetie ona gakwo rana we wa mwanya, muthemba mwega, enie Ngai
muthemba mwega ruciniro muthi weka magegania Ngai tukunyihiria Ngai tukwita muthemba mwega Ngai ucenjagia maundu we murigiti Ngai honanagia Ngai ucenjagia maundu tukwambararia ruciniro muthi ngoro citu ikwihokete ugucenjia maundu ruciniro muthi ugucenjagia maundu we wa mwanya Baba twathekerera mbere yaku tugukwira we muthemba mwega ciama ciaku Ngai cia kugegania ritwa rĩaku nĩ rĩa kwĩhokwo Baba muthemba mwega muthini witu mutura mwega ruciniro muthi twakwira tu we muthemba mwega ruciniro muthi tu Ngai we urutaga mundu kongo we mutura muoyo we urutaga mundu thina-ini mutura muoyo we urutaga mundu hande hatari mutura muoyo ugatuma kareanira na nene mutura muoyo we niwe Ngai muthemba uria mwega tu mutura muoyo ruciniro muthi mutura muoyo ona ithu no tuwe mutura muoyo no turute thina-ini mutura muoyo twaguthaitha tu ruciniro muthi wewe muthemba mwega mutura muoyo ruciniro rwa muthi wewe muthemba mwega tu mutura muoyo twaguthaitha tu Ngai ruciniro muthi tu mutura muoyo itikira kwaraniria na ngoro ici tu mutura muoyo we niwe wauga uhonagia ngoro cia andu aria mutura muoyo wewe murigiti mutura muoyo rigita ngoro cia andu aku mutura muoyo wewe murigiti Ngai rigita ngoro cia mutura muoyo ruciniro muthi wewe murigiti mutura muoyo rigita mere yao ruciniro muthi twaguthaitha tu Ngai rigita ngoro iria cirwarite mutura muoyo ruciniro muthi rigita mere iria irenda kurigitwo ruciniro muthi Ngai ukohonia ngoro iria urenda kuhonia ruciniro muthi twaguthaitha tu mutura muoyo twaguthaitha tu ruciniro muthi twaguthaitha tu Ngai ruciniro muthi mutura muoyo itikira kwaranĩria hamwe na ngoro citu itikira kuhonia ngoro citu itikira kuhonia mere itu twaguthaitha tu Ngai ndwari-inĩ nyingĩ twĩna cio mutura muoyo angĩ twĩna ndwari mutura muoyo tũrenda kuhonerio mutura muoyo nĩ tũrenda gũgũtungata we no tũtirahota tuhoye tu mutura muoyo
Nituiguite andu makiaria maundu maingi. Twahoya ututeithie tumutura muoyo rucini rwa mothe. Ate kuhinga matu maitu tu tutikaigue uria mundu wa thi augaga. Twetere kiugo giaku tuwe mutura muoyo. Tweterere mugambo waku tuwe mutura muoyo. Andu aingi tu mutura muoyo turiaga thina ni undu twaiguire migambo no ti ya Ngai mutura muoyo. Twaguthaitha tu hingura mbugwero citu mutura muoyo. Hingura matu maitu mutura muoyo, nigetha riria waria tukamenya ni Ngai waria. Twaguthaitha tu Ngai, nitunogete kuigua migambo ingi mutura muoyo. Nitunogete mutura muoyo kwaririo na migambo ya andu mutura muoyo. Nitunogete mutura muoyo kuigua migambo ya andu Ngai rucini rwa mothe. Tukwenda tu kuigua mugambo waku Ngai. Tukwenda kuigua mugambo watu. Tukwenda kumenya hinya waku mutura muoyo. Twaguthaitha tu rucini rwa mothe, itike kuranirie na ngoro citu mutura muoyo. Twi mbere yaku rucini rwa mothe, tugiguthaitha tu mutura muoyo. Twi nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai tugiguthaitha tu rucini rwa mothe. Ngoro iria itereire kuigua mugambo waku Ngai, ngoro iria mutura muoyo cietereire kwaranĩria hamwe nawe mutura muoyo. Ngoro iria ikwĩrĩrĩirie we gukumenya makiria mutura muoyo. Maitho maria makwĩrĩrĩirie gukuona we mutura muoyo. Meciria ma andu aria makwĩrĩrĩirie gugwĩciria kana gugutaũkwo makiria mutura muoyo. Twaguthaitha tu Ngai, mĩĩrĩ ĩrĩa mutura muoyo ĩrirĩirie gugutungata we no itirahota ni undu wa mehia maria matwaranaga hamwe nao mutura muoyo. Twaguthaitha tu Ngai, itikira tu kuigua migambo tu ya andu aku rucini rwa mothe. Wi murigiti mutura muoyo, ukurigite ndungata ciaku Ngai. Wi murigiti mutura muoyo, ukurigite ndungata iria icigwetereire njĩra-inĩ ya ũtungata mutura muoyo. Aguthaitha tu rucini rwa mothe, itikira kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Itikira kwaranĩria hamwe na ithuĩ rucini rwa mothe. Twarogama tu ithenya-inĩ mutura muoyo rucini rwa mothe.
ria kuhera tu Ngai tugiguthaitha tu nitwihitie tugithikiriria migambo ingi mutura muoyo nitwihitie mutura muoyo tugieterera andu moke matwaririe ithue tukariganirwo ni kuri Ngai twaguthaitha tu rucini rwa muthi twarugama ithenya-ini na ndungata ici rucini rwa muthi tugikuhoya tu muhera tu rucini rwa muthi Ngai nitukwenda gukumenya makiria mori ithuĩ tukuhi twahoya tu tuohere tu mutura muoyo nigetha tuhote gutwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mutura muoyo rucini rwa muthi twarugama tu ithenya-ini gutiririra ngoro iria cia ndungata ciaku mutura muoyo aria mahunjagia kiugo giaku na mana uthingu na oro wa ma mutura muoyo aria maheanaga kiugo giaku matari na uhinga mutura muoyo aria mahunjagia kiugo giaku Ngai hatari na kwiyenda we twatirira ngoro icio rucini rwa muthi cia ndungata icio mutura muoyo twahoya tu Ngai thiĩ na mbere na kwaramia ngoro ciao thiĩ na mbere na kwaramia meciria mao thiĩ na mbere na kwaramia mutura muoyo mionere yao ya maundu twatirira ngoro icio tu rucini rwa muthi twacihoera thayo tu Ngai aria matari na thayo twamahoera thayo rucini rwa muthi aria makinyite mwisho makona ta Ngai amatiganĩirie ta matungagataga Ngai uria utari muoyo magakinya mwisho makauga gutire Ngai twahoera tu ngoro icio tu gukirĩrĩria twahoya tu mahe ngoro cia gukirĩrĩria gwaku Ngai twamathaithanĩrĩra na kũrĩ we tu mutura muoyo ũroririkana ngoro icio ũroririkana ngoro icio rucini rwa muthi ũroririkana ngoro icio rucini rwa muthi aria magwetereire gukuona na njĩra nene mutura muoyo aria magwetereire we mutura muoyo nigetha waranirie hamwe nao twaguthaitha tu rucini rwa muthi ugiuka kwaraniria na ngoro cia andu aku Ngai ndukamariganirwo Ngai ndungata icio ndukariganirwo ni ndungata icio mutura muoyo itikira tukwaraniria hamwe nao mutura muoyo itikira kuhingia merirĩria ma ngoro ciao itikira kuhingura utungata wao mutura muoyo itikira kuhingura makanitha mao mutura muoyo aria mahingĩtwo itikira kumahingurĩra ashirika aria mahingĩtwo mutura muoyo rucini rwa muthi tukiuga gutiri kĩngĩ tawe Jesũ Kristo amukĩra kũmũna ũgoci Ngai ona kiugo kĩrĩa twathi kũheo rucini rwa muthi twakĩhitha moko-inĩ maku Ngai tukĩhoya tu mutura muoyo witikire kwaranĩria na ndungata ciaku Ngai agĩthiĩ kwaria kiugo gĩaku
twamuhitha moko-inĩ maku Ngai. Ĩtĩkĩra kwananĩria hamwe nake, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nake, ĩtĩkĩra kwananĩria na ngoro yake. We nĩwe ũĩ ũrĩa ũbangĩte kiugo kĩa ũmũthĩ. We nĩwe ũĩ ũrĩa ciugo iria wĩkĩrĩte thĩinĩ wa kanua gake. Twahoya tu mũtũũro muoyo, ndũgetĩkĩre mũtũũro muoyo gwĩkĩra ciugo thĩinĩ wa kanua gake. Mũtũũro muoyo irĩ ciugo cia kĩrumi. Mũtũũro muoyo twagũthaitha tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ no wĩkĩre tu ciugo cia kĩrathimo thĩinĩ wa kanua gake Ngai. Twagũthaitha tu ona ngoro iria itereire kũigua kiugo gĩaku, twahomahoera tu gũtaũkwo kiugo gĩaku mũtũũro muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũthaitha tu mũtũũro muoyo, amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai, amũkĩra ngumo na ũgooci mũtũũro muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra tu gũtũigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre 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 tu kũigua makaya ma ngoro citũ, wĩtĩkĩre tu mũtũũro muoyo, wĩtĩkĩre kwananĩria hamwe na ngoro citũ, wĩtĩkĩre tu mũtũũro muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgĩũka kũhonia ngoro citũ no we tu Ngai. Ũĩ ruo rwa ngoro citũ harĩa tũkinyĩte mũtũũro muoyo. Twagũthaitha tu Ngai, amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai, amũkĩra ngumo na ũgooci mũtũũro muoyo.
magerera
Wapendwa, nyinyi wote mnaabudu pamoja nasi. Mungu wetu anaweza, licha ya mambo yote wapitia asubuhi ya leo. Ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, wewe wa ajabu
tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea. Unajibu maombi. Tunasongea Baba yangu. tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea. Ninakuomba Bwana. Ninasongea, Nisaidie Baba. ninasongea Nisaidie familia yangu. chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Imani yangu nimeileta kwako. Ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Ninasongea, ninasongea Ninatamani unitendee. chini ya miguuni mwako Mungu wangu. Baba, ninasongea. Tamanio la moyo wangu. Ninasongea, Neno lami Bwana. ninasongea Umekuwa mwema. chini ya miguuni mwako Wewe ni Mungu mwema. Baba, ninasongea. Moyo wangu walia Baba. Ninasongea, Asubuhi ya leo Bwana. ninasongea Timizia wote Bwana. chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Tunasongea. Tunasongea chini Ya mbinguni mwako Baba, tunasongea. Ukatuongoza, ukatuponya Baba yetu, ukatutetea Baba yetu. Tamanio la mioyo yetu asubuhi ya leo, wapendwa, asubuhi ya leo Bwana, mioyo inakutamani. Asante Baba yetu, hao wote Bwana wanaabudu pamoja nasi. Oh my Father, ninaomba hata sisi usitupite, tuko mbele zako. We need you Father. Tukoelilia Gai, tuhigelia Gai. Wamekuomba miaka mingi Baba yetu, maundu maingi makwandikira magakumenyithia, angi maonetie angi makiruta wira Gai. Give them testimony this morning. Nivenikite irairaya. Miaka 12 Baba. Kameno ngila ngala MURATA. Umutheneguo muthenya wakwa. Ambararia moko maku mwiri wĩtĩkio waku ĩra Ngai waku ĩ harĩa ũrĩ. Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, Oh, miaka 12 Baba. Kameno ngila ngaga MURATA. Nĩ thĩna ũmũthĩ nĩguo mũthenya wako. Kwenda wĩinde rwĩmbo rũkuma ngoro-inĩ yaku. Tafadhali. Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya. Miaka 12 Baba. Kameno ngila ngaga MURATA. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wako. Kwenda tuomererie ngoro ici. Mũndũ nĩageragĩra maũndũ marĩa moru.
miosho yevenekete iraira miaka 12 Baba ameno kinanga murata omurine ngomolenya wako ugiginyana na ndoya inge mato ni kama ikwe ginya mamore utiege shore kyangu yaku. worship you, Jesus. Jiwerana mwadhani wako Kodo mwero miturire-ini ya ngoro cia andu aku twagutia ni twakwambararia ni uria wika magegania tugucokeria ngatho ruci-ini rwa umuthi tugikwira ni thengio ni hoti waku Ngai gutiramakania miaka iria Mwathani tugereire Mwathani muthenya waku umwe Mwathani Ngai ungiuka ikirite miaka mingi Ngai witu twanagerera ruo ni twi Mwathani Jehova ni uroka gucenjia maundu ni uroka kuhonania Mwathani niroka guthengia kiriro Mwathani nitwaguthaitha ruci-ini rwa umuthi tuiguirire tha Ngai hamwe na ngoro icio ciothe Baba ikwiririirie twakwira ni thengio ni mahinda mau watuhe magukwambararia kuma riria twanjiriirie ruci-ini rwa umuthi amukira ngomano ugoci twagutia Mwathani nitwagwira ni thengio Ngai wa matu-ini rathima ndungata ici Ngai cia kwambararia ona kiugo kiria gitutongoria ruci-ini rwa umuthi ni thengio ni waturuta Mwathani riu tugithi kuigua kiugo giaku Mwathani kuma kwi ndungata yaku our bishop Mwathani Ngai witu umwike wega umutongoria Mwathani muhuthire Mwathani nigetha Ngai wa matu-ini ciugo iria ukumworeria Ngai ikinyire ngoro nyingi uria Mwathani ukumuhuthira Baba tuigue kiugo giaku Mwathani harĩria ngoro citu na meciria maitu nitwakwira ni thengio ona ni aria othe manyitanira na ithuĩ ruci-ini rwa umuthi thiini wa TV-ini Ngai rathima ngoro ci Mwathani tugithi kuigua kiugo giaku nitwagutia nitwakwambararia amukira ngomano ugoci Baba wi mutheru na wi wa mwanya tunasema ni asante uinuliwe na uhimidiwe Baba yetu pokea sifa Baba umekuwa wa ajabu umekuwa tegemeo Baba yetu tufunze Baba yetu pokea sifa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.